Itemi-INI rĩa kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũkuruhania mathukuru ma TVET na makambuni na iganda cia andũ kĩũmbe nĩguo kũgacĩrithia mathomo maya. Kũringana na Minista wa Gĩthomo EZEKIEL MACHOGU, mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia arutwo kũgĩa na ũmenyo wa wĩra na ho kũhe mweke makambuni maya mweke wa gũthomithia aruti a wĩra kũringana na ikĩro iria irabatarania thoko-inĩ ya wĩra. We can never get it right. Competence-based education training. The dual system, which is a major component, is that we must have theory as well as practical. Our greatest undoing in our TVET institutions for the last few years that we have been able to operate is that we have had more theory than what? Practical siko hivyo. MACHOGU ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩa nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ikundi cia ũteithio cia kĩmabũrũri, o nĩ augĩte muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ marĩ na ũmenyo wa wĩra ũngĩmahotithia nginyagia kũgĩa na mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. The product that we are producing by the end of the day might not be the kind of product that is really required in the labor market, and that's why it is absolutely necessary for us to ensure that we connect these guys with industry. We have 50-50, 50% theory, 50% practical, and even if we can be able to have more of practical than theory, the better, because rĩu MACHOGU nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie mathomo maya arĩ nĩ hamwe na mawĩra ma nenda-inĩ. How they get the training? This is one other area that we have found we will be able to generate jobs. Companies in America, companies in Europe, there are numerous thousands and thousands of online jobs. And we want our young people to take advantage. MACHOGU oho nĩeranĩire thirikari nĩ yongereire mũigana wa ciringi bilioni 5 iria ikũhũthĩka kũgacĩrithia mathomo thĩinĩ wa mathukuru 238 ma kothi cia moko na indo cia mathomo cia kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia mathomo maya. The government, the administration of William Samoei Ruto, if there is anything that it has given priority, is matters education, because it realizes that the bottom-up economic agenda, can only be achieved and realized by ensuring that TVET, we get it right. Nginyanagia rĩu thirikari nĩ ĩhotete kwagĩrithia macukuru 124 guothe bũrũri-inĩ ma kothi cia moko nĩguo gũtungatĩra arutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.